washuka ni ndari yako. Aya Rebole netone kajani karaoke rebole to Kenya jui mambalita ndake washuka ne ndari yako asadike mole kiane withia gofia yako aniki ne atumakire ko rebole ta goguo roko gusaniria mundu rebole ta goguo toiga no tutanathire boire umuthi tena manroage mwenyewe tutanathie mwena yo kinegetha tunekererie rebo umuthi ni Friday gutikona maundu maingi yes nyeko welcome weekend twenda kunegeria rebo kibili kiwaje gwithagathaga no tureke gweta kauru kangina ihenya na gaka ndikoda kariganire gaka ka MPs kwina kauru gaka karero kegi freehold titles migode na ina title freehold gutwika ati ni ikugathikirwo marehi materi kana magoti now ndeto ebunge andu matinda makihura menyonyo kuria county andu makiuga ni watho wa county ti watho wa county o ni watho wa National Assembly ni watho wa ebunge na gutire county igikararia watho ngihitukirio bunge yes no MPs still aito matinari ndeto yo metereire watho uyu wa freehold titles migode freehold irena title freehold igathikirwo magoti magacoka guka riu kuririthia andu watho uyu wambia gwikirirwo county ona mwe mareciraga kana kaundu ga giciaca nikio makiki sponsor maandamano handu ati nigetha hi governor fulani akorwo agitindikwo akorwo agiukirirwo no uyu ni watho twagire gukorwo tugipetition bunge nene nigetha itigane naguo gutire MP ureka uguo na watho uyu roiga migunda iria ĩ hakuhĩ na city migunda iria ĩ hakuhĩ na town ino niyo ona ĩ freehold iria igathikagirwo magoti na ndagwetete ngiuga gutire hindi ukaigwa andu a West Pokot amakirwo me hakuhĩ na city kana town no muikari wa Kiambu muikari wa Ruiru muikari wa Thika muikari wa Kikuyu muikari wa Limuru actually Kiambu county ino ikuhutio muno gutire mundu uraria gutire MP uraria gutire makirete ohoro cio kinya nigetha waheto ona de sure no korwo riu ne ndambia gwiciria o no ko matiui kwi watho tocio bunge no ko matiui kama taroraga wewe igwa makiuga matiramenya murimi ni arero arengo ni turugama itwe turorage aya tutanathiirwe point ukiri mu Kenya riguo gutirigiti mundu ata ito ndwaiko tungithithwe no turorage ri riu thina tutigithuru andu menda sarakasi riu utena sarakasi no dikioi aya ketwabe tuthire boine no ririkana kuingira vegini ya KCB account ya KCB wa mekira ciringi kuma 1,000 we ni urakorwo wi mutaratara-ini watoko wina munyaka gutwika umwe wa andu anana tondu andu anana ni maricagũranagio magekirirwo ciringi 2,000 thĩinĩ wa account ya uingira account ni ruhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ya KCB account yaku umekira ciringi 1,000 kana makĩria ma 1,000 no ririkane muthia wa kiumia hena ciringi nginyagia 500 irekirirwo mundu no gukorwo ati ni araiga mbeca muthitho-inĩ wake wa bengi ĩno ya KCB ithari no tuko tugikandro tukunengererie mbeca kaundu kahuthu wivange na ciringi kuma 50 icio uracikira thiini wa M-Pesa paybill number ni 919155 919155 tukorwo tugikandro ithari ri ukakuinikirira onawe o ringi tugwikirire mbeca kuma ha riu no gukira ithu tugukira nigetha tukunengererie rwimbo thaa icio uguo ni thaa 2:21 mathaa ukimenyithio ni bengi ya KCB KCB ni marakumenyithia ati wona wa deposit ciringi 1,000 kana makiria thiini wa account yaku ya KCB kwitukira KCB paybill kana bengi kana ATM wina mweke wa ukorwo mwa wahotani anana na mahotana ciringi 2,000 muthenya kana okiumia ciringi 500 ndugatigwo na thutha ikira mbeca thiini wa account yaku ya KCB wihotanire mawatho na mekana kuhuthika KCB for people for better. Segama tundali mwendo wiigwe cigo iria ngukwirwo muthi kuna kwenda gukumenyithio ria ngwendete na ndiga gutirika murata
Rekengu menyithia na ngwithia ngoro yakwa ndio ngitigawe na gutiri ngingaruga mesiria gutura ngwendete owe wiki endo ni ulirukia ngwine murata nitumaga mundu alire kuna tiri mwenderete ni undu wakuwe ulirikanite ndikomaga tikwenda mundu wendaga kurira ngivendo uthingithagia ngoro korowe nini ungikatia maitali iraga ringi na ringi ukaingi koro mundu endago riongi akamuria ndakuria na ningi wakinyiria ningi kuria nginya nguo cia thini wendo ni uliru wendo ni uliru mugoco ritoro titheru ndamenyaga ndamenya uria ndakwendete nawe ukininga itheru mugoco ritoro titheru ndamenyaga ndamenya uria ndakwendete nawe ukininga itheru uci wa gutura wari muthagathage aciari akwa makwendete nawe ukininga itheru muci wa gutura wari muthagathage aciari akwa makwendete nawe ukininga itheru acio murata makwete ndeto barenda gutunuha tu ririkana mwana wakwa kuria twarutanie ndaguthaitha ndukanandirike ngiririkanaga cucu agiturathima agitwira tuthondeke mucii mutumia wari mwega uria waturerire menya gukanorereria kirumi kai mwendo wangu kete ndakwariria wakira kiringoro gitihotanaga angikorwo ngwĩtĩirie kabau getwarie aronana marĩ nduĩrĩro darling mũnyendi tiga kũrĩra ijũĩ atĩ nĩ ũnyendete nĩ kĩng'uti kĩa wendo gĩkoragwo ngoro darling ngwendete mũno darling mũnyendi sainaga iguona ninga kengaga
machuko magotora ti maingi muno darling da keto kenage darling da keto kenage darling da keto kenage nawe mwendo arusi andu makwendete ugithi na njira arusi mendago makone nawe mwendo arusi andu makwendete ugithi na njira arusi mendago makone magego na maitho maku otanja totuko naguo uthi waku kengaga taimere arusini magego na maitho maku otanja totuko naguo uthi waku kengaga taimere arusini watigana nawe mwendo hatiari rumena mwendo waenirio nikimwana ugithi ukiniga twatigana nawe mwendo hatiari rumena mwendo waenirio nikimwana ugithi ukiniga warikia kumwona wona wainuka mesiria na iroto ciake itingire kiogome warikia kumwona ui wona wainuka mesiria na iroto ciake uciungo riorona ri andu ena tuwa twaruci twanitwo mbirira-ini ya mutumia witagwo Lucy ucio weitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe Lucy ucio weitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe Ragwari mutugi muno ona korwo matiari kindu Lucy aturagwo akenete ta mutumia wa kiengei Lucy ucio weitire tone muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe Lucy ucio weitire uiyetwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe Iria wari mweru wenagiota mucere Nagwitwo mandamu cia kinyururi Tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka Tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka Mwana wakwa njoithi mwana wakwa uri kuraya Korori yaku wingutunguo ciakwa cia mwiri Uthiage nawe ndukae kuiywo ni gatonye Tukuhoya Ngai nigetha tukuhoya Nikumoia muno Wahanguranira na ndungagurire kariko Yendikwa na muiritu mui muno mwene riwa Tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka Tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka Wanyonera muiritu muthaka mweru muhoreri Itu tari inagane womitwo Ngai akendaga Ndaigwa nĩonwo agĩkoma na nĩohete gĩtambaya Nguo ya manondo
aira tuciaraba iritu mwega muno na mumano muno na mwendi ageni yahetoro agathukia kiongo na kona wega nathi aria othe ungikorwo ri marakara reke marikire ndugecirie wike uru basicoko mucii ndugecirie wike uru basicoko mucii ithiite thitengi ciothe ngimucaria na ndinamwona ambĩrĩria kwa mũgithi niĩ na toro ciono-inĩ wathiĩ ndathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ nginderwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmano mũno na mwendi ageni ahetwo oro agathukia kĩongo akona wega no athiĩ aria othe ungikorwo ri marakara reke marikire ndugecirie wike uru basicoko mucii ndugecirie wike uru wimoragie thĩno karĩrĩkũ wona mokĩranagia na nyoni agathiĩ gwatha gacoko tuku wamũrora mandarĩ onakĩ na ti hakiri atahũthagĩra no nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania mamĩnoga iguaga na ageni na ndũkaigua tĩ nĩararagira nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩrĩria icekena nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kwĩga cimahete-ina muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki Kanyuda tuthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino nĩ tha cia Ngai tũgitagĩra ona indo ciaku no cikũnine nĩ Ngai mwene ũcioreragia ũcio mũthuri mũranyitana aweke kĩũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga agacoka nyũmba keingĩra nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩrĩria icekena nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kwĩga cimahete-ina muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu iceranagĩre na thamaki tũirio twa mwana ndũkanatuĩre mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmũoyagĩra ũngĩkaigua harĩ ũndũ arekire ũtanamũorota wĩorote igũthe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no ũmũteithie kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu nĩ bĩba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩrĩria icekena nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩa andũ kana kwĩga cimahete-ina muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki ndũmĩrĩri yaku marikia nĩrakinyĩire mwendwa nĩramaka nĩramenya korwo nĩnoĩ ndũngĩathire no tukũniga ndũmĩrĩri yaku marikia nĩrakinyĩire mwendwa nĩramaka nĩramenya korwo nĩnoĩ ndũngĩathire no tukũniga mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa kĩrĩa gĩtũmaga wende mũno baby ngoro yaku nĩ njega ona ningĩ nĩ ũrĩ itĩo nĩwĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ tiga kũherithia
ukatoke musie mwere ngoro ona mesiria mako ndio ndungi nawe mwiyoko wako mwere ngoro ona mesiria mako ndio ndungi nawe mwiyoko wako iliangu ndotaga nawe iliangu inanga kuinera ngiye gusara tugathie nawe ni mwendwa na ndiga iliangu ndotaga nawe iliangu inanga kuinera ngiye gusara tugathie nawe ni mwendwa na wandi hende negoka na niokerira niugakira guo wite maithori niukanjetha na ndunyone hende negoka na niokerira maundu maku hingagia mothe ona naitura ni moi uguo nire na uru ni nguthie gwitu sini mwendwa tigoro maundu maku hingagia mothe ona naitura ni moi uguo nire na uru ni nguthie gwitu ni mwendwa tatigo tuge hende negoka na niokerira niugakira guo wite maithori ngai yukanjetha na ndunyone hende negoka na niokerira yukarira arata kwa mwega ni uliku aguikarania nake agikorwo uyu ni akuniga na ndari aliamba wewe mwagakiri ulikwa no ituhicukia murango mwendwa na ndugekire kothi ui gutingi kitokite akihano gitingia wakwa ndimumbagira munungi ona ngaro itathirite mundu wathie Mombasa tuya mwaka nongi tujoni ni tuingi twakundere oro beturu mwanjire mbuti tuhandei wale thutha ndiri buti wetu na mwari atatu amwe andere bawana etagoma nurwage ora kunegereria rwimbo na style iyo yes mitambo ine ya Kameme FM no kurikania ndirakuririkania wigire account ine yaku ya KCB na gukura igira negetho thie na mbere na kwigira muthitho ko deposit gwikira ciringi kuma 1,000 ene tondu wekogwo ata gukorwo wi umwe wa andu anana aria marekirirwo ciringi 2,000 oro muthenya. Imagine guthite kuiga muthitho waku wacoka wegererwo ciringi 2,000 na muno makiria o muthia wa kiumia he mundu ungi nake ungikorwo agikirirwo ciringi 500 igira account yaku ya KCB nigetha wibange mana uyu ngigiuka no gukana draw adirikana no turakuhurira maita 2,000 harĩa tũranegereria bonus na toko tweka ũguo ithaa rĩu rĩahĩtũka ndirenda wĩũthiĩ na mbere na gwĩkĩra ciringi 50 thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 919155 919155 Manrwage wajirire wathiĩ kuona aciari umatwarĩre igũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari wea tũkĩmenyaga gũcenjia ruti tiga kwĩona mwendwa wake ngũyoro warega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mũthitangĩirwo magũrũ photocopy ya mũndio ciothe nĩ ngũkuonia gĩtiga gũkihĩra maithori moramu gũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombasa anocarie nding'aing'o nĩakũhenagia
ye murata wanaendia maingi ore keriri gitue kare muico tiga kurira ni uria unjikite ona twatigana gathecire kirore ducarie mumuiyungi wakowendagia arathie kuri ucio guthukitia kiongo kuma gari wanjua igiri ona cukari waga nigunywa turungi Lege Mustafa wa Karariga Moirore wa Same Asanta Ona engineer Tash Kuma mothe Kwando anindarega Waria nongi Niria tuli nawe Ona koro Niwa nirasianyi Kinarega Nani kwanda siulia Kuma mothe Kwando anindarega Waria nongi Niria tuli nawe Ona koro Niwa nirasianyi Kinarega Nani kwanda siulia Niĩ watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ ayanyu makinyĩtio mĩrũ tondũ ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata na ũyũ nĩ wa mama ithe tondũ woyaga rũtha magũtware mũgithi wa Rwagi ngari ya irero kaigua nĩ kĩrũmĩ indarega nginya mũgithi ũcio nake mwana nake nĩ mũrwaru arĩkorwo nĩagũtwarwo kamĩtĩ indarega gũcakwo na thutha ona nũgũ ciarega no itũire Wasokia Geke wathirio keniga itare nakio Ikindira geire ningewa ni wasoka Na wanjerire thindeiga na taro Wendo niwe Wendo niwe Ona garoero agwito Maria Ruikoro ketaro raolete na kwanyu Gesiria ndoge nubere njoke ngwane Andona roigoira ningenga kigera ingangi Gitarora misa ya kugethie Maria Wathakarite twagwitaga Panzero Nare unegu ingarite Panzero Uhana ta ng'ombe irorite thambara Wendo niwe Wendo niwe Iwathi mwendo ni wathie na ngigwitaga Iwathi mwendo ni wandiganda maithori Ni wathi mwendo akunana ni wabwiria Atiri unusu Utiri unu Ikurira nego ya ngai andeithia Nandira gura kana ngone mundu mugo
Uthima mwendo wa jamani ninde nyakago Ningwo nong Yesu Ningwo nong Uba Irikana rĩra tware nawe thenema Yona waheo smaili nĩ gatonye Igua ngũrore kĩhũrwo rũhĩ rwa maico Yona ndimu Yona ndimu Wacũngĩrĩra ũkĩnyitano kĩhĩmbĩria No kĩnjĩraga nĩ mũndũ uma na nderu Ũkĩnjĩraga atĩ mũtirĩ mwacemania Ini maheni suye Ini maheni Ikavanita menyerete magendo Wandigire ni kamundu ka magendo Magendo mathire kamundu gagithira Itana numo suye Itana numo Kuguru gaku mwiritu nĩ kũinĩkire Arora wega nĩ ndĩrona ndĩrathua Kiguaga atĩ gakomeirwo nĩ kũnia Ũgĩtua kahũa cuĩ Gũkua kahũa Uba Uba Wendo wakwa we nĩngwenete na ndaigagwo ndĩ mũtĩ igũrũ andũ othe maigue nĩngwendete ma wendo wakwa nĩngwendete wendwa nĩ ndwarwo kũrĩa gũtwaranago ndũkoime ngoro rĩngĩ switi Wendo wakwa ndũgatume maithori makwa nĩ moime We nĩ ũĩ atĩ gwitũ kũrĩ kĩrumi atĩ arũme matirĩraga ndarĩra nĩ ngũnyitwo Aya Irikanaga tũkĩendana Wendwa wakwa gakuo gaku kaiyũire iraka nyingĩ Waiyũkaga nako gakuma thutha Hĩndĩ ti gakuo niĩ ndendete nĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ Gakuo gaku kairaka nyingĩ Wendwa wakwa gagwetereirie kĩhuruto Rĩu kũina neno Tũimĩte wanga Nyita guoko Wendwa ti rũritũ no merĩ na kuna One more Yeah Rũciũ kĩrimũ switi Wendwa wakwa ũkwenda gũikia ihiga borithi rĩthathita Nimba watete obyo Wendwa wakwa Ningine mbono akoronda njũĩ Kĩrimũ gĩa gwĩtwani Wendwa wakwa menye nĩ kĩũru gũkĩra kĩa mũciarĩre Ndĩgũtha mũndũ handũ horu Wendwa wakwa Athiĩ kũrĩ mũka akaiyũĩrio na thubu wa njege Ndĩringa mũndũ handũ horu Below the belt Na niwĩti handũ hega mũno Gakuo gaku kairaka nyingĩ Wendwa wakwa tũgũtũra tũkĩigĩte mĩtwe-inĩ Rĩrĩa thĩna woka gagatũririkania Thĩna mwendwa nĩ umago ningĩ ndũrĩ mĩri Kanyite wega tũgakũnze
wendo wakwa no menyerere ira kaitikaime nĩcio mũnyaka witũ wendo wakwa tondũ tiga nĩcio ũngĩaiyũkaga wendo nani one more uba igumane mundu say mudigide Yesu so gumane mundu say mudigide Yesu so gumane mundu say mudigide Yesu so ningienda kuigua ukiuga nĩũgũthiĩ aca ningienda kuigua ukiuga nĩũgũka atĩ nĩũgũthiĩ nĩũrandigana amenyerete ũkoragwo na niĩ athiĩ ngĩkirĩrĩria mũno aca nyambura ningienda kuigua ukiuga nĩũgũthiĩ aca wewe ningienda kuigua ukiuga nĩũgũthiĩ ningienda kuigua ukiuga nĩũgũthiĩ aca ningienda kuigua ukiuga nĩũgũthiĩ gakima ke mũrĩo na tũirio twa ngimo ndĩagwo nũ ĩmaitũngĩka cũcũ nĩakuire wathiĩ ngĩkirĩrĩria mwendwa aca nyambura ningienda kuigua ukiuga nĩũgũthiĩ aca ningienda kuigua ukiuga nĩũgũthiĩ ningienda kuigua ukiuga nĩũgũthiĩ aca ningienda kuigua ukiuga nĩũgũthiĩ ũgĩtuĩka wakwa tũti andũ iki tũkĩmahe kandi kĩambe weterere tumete na kandi monio kĩoa mĩrigo ũnige aca wewe ningienda kuigua ukiuga nĩũgũthiĩ aca nyambura ningienda kuigua ukiuga nĩũgũthiĩ aca ethagwo mandu nwagire ke tutithie o hanini mandu nwagire tugucokereria thutha wa gukumenyithia thaa ithe twitigarĩtie ndagĩka 4 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩtĩra intake nene ya 11th March mathomo-inĩ ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and